Wimwaga mwiroreri karibu sana ino ni tabarira ya Kũraya na Mũciĩ ngakunyita ugeni na muthenya wa umuthi twi mwena wa Girigiri na tunyititwo ugeni ni kambuni ya kwendia migunda etagwo Ewama Properties na mena migunda meingi muno gatagati ka tabarira no ntuko tugikwira kuria migunda yao iri na muthenya wa umuthi ndina mugeni uria nowe CEO wa Ewama Properties na ni CEO wa maundu maingi fio ni agotutariria mothe. Karibu sana, nie njitagwo Jambi Wanjaũ na ndina Shiru wa GP muthenya wa muthi. Mambo poa sana Jambi, mwega fiu ini twi guku uguo mugunda muthaka wa Ewama wihurite miti haha hetagwo Girigiri nyita mwiroreri ugeni no ambe umuhutiria Shiru wa GP no mwiroreri njitagwo Shiru wa GP CEO wa Ewama Properties Limited na guku ndi wetagwo Girigiri na ni kundu kwega muno. Nie nyinaga na ngahura biacara ndi muini na ndi muhuri wa biacara na nyinaga ni kuri Ngai matu-ine ni kuri Ngai utaconoraga aria othe mamwĩhokaga uyu ti mwaganu wamwĩhoka ndũngĩcaya wĩhokeku wake ti therũ ni wa kwĩhokwo amen. warikiriria tandu akanitha edi wa idi ndi wa PCA ora turikagia na amen ndio ukindira rwimbo riu ri gitumiga gukorwo wi tabarira-ini ya Kũraya na Mũciĩ kanyoni gakwa ni ndi tunyoni tuhea ndeto riu kamwe gakinjira hindi ndonete Shiru wa GP angako na hindi ndamunete angako riu twende tuhe ndeto cia kuu thiaga wambe utwire mabururi maria uthiite. Yes ni thiete mabururi maingi muno, ni thiete US thiete maita matano ni thiete Dubai, ni thiete UK, ndina visa ya Australia haya ona ndirathie China ni wikagia mundu kambagi na kuu thutha ukamukua ndikagia mundu kambagi tondu mundu cenge coka comoke na haria mirigo-ini agwe thi no nyende guikio hau kambagi karibu thabari next ni ngugwita thabari yaku ya mbere bururi wathire wa mbere wari uriku ni US tuhe icio riu ndambiririe na US na ndetitwo hiki na ndietikagia no uria uhuragirwo thimu ni mundu akwira ni ndireka hiki na ni ngwenda goko hiki wakwa kuguria ndaigure ndirathie US na ni ndathie ndaheo visa no ni kuheo visa ni kiama ndaheo visa ni ndakenire muno kithi ngitha product kwenjeria cia goro muno cia kwiha kothio ngitutho kothio so ni undu wa mbere ngihana kiura wethaga cia kwiha ko ngithie Rũraya ni ngitha Rũraya mamake tondu ndienda manjira ati ni tutana uria utahana TV-ini haya riu wa mbere ngiamba ngitutho kothio kai ngicoka riu ri wathire US na marema urece ndahanaga atia ni gutwikiriga visa kau uria ndahanaga kindu kingi tondu ndatuthukirio uthio na ndirathie mweri uyu ungi na ni heirwo visa na we ukui ni guthondeka urathondeka ni tondu ni ndiramakio ni bururi ona ndirakirigwo ni atia ngicoka ngita family itu yothe oi Mwathani tugikombora ngari twa na Nissan ciothe haya ta ithatu cia gwika atia cia kundwara airport ni wathire na Nissan mami tugaga atiriri atia guikara hau nginya njuge ni ndakinya koguo riu athaithagwo inuke na ngobu wathie Ngai aikarire hau arafu riu ni ndirona riu wamakomboreire Nissan ni tutwarwo airport tugitwarwo airport riu ithuothe riu tuihurite o nginya yani onaga andu magitwarwo riu aya ri ni gicagi kigima giukire kana ni atia Ngai ni ngururetie riu bagi ciakwa ngigithii na gikingira ndege ndaingira ndege ri ndio ikinya New York New York ri ndiagiciria ati riu ukuma hau wauma hau ndege ni ta bathi uingire wengi kumbe New York ni ta bururi munene muno ni uguthiururukio ni kamugithi karathi gakiaragia maundu utara understand ukaigua ati hang ukona andu ni mauma riu we wetereire wendo igua githongo kiu ni ndaiguaga ukaigua andu ni mauma ugatigwo ngatigwo nona ngithi ni ndathiurukirie andu maita mana nginya riu haria riu ngwĩcia CCTV cionire atiriri he mundu wi mugithi-ini na ndaracuka o haria o kuria gukinyire gucukwo ndarauma o kuria gukinyirwo gucukwo ndarauma riu ngiona muthungu akanjira excuse me ma'am ni yes riu akinjira ni kundathie kimandathie Seattle riu ni ndecia kamugithi gakari nginya kariuga Seattle woi ngariasa riu ningi no wanjirite guthiaga uguo ati ni kuri mugithi gutire mundu unjui
koguo gutiri mundu wa ndariirio riu we watuaga kamugithi gaka karirugamira ciato eni koguo ni njetaire kanginya gathiururukia andu airport andu magacuka nie ngatigwo ugakiuga ndire ndirakinya ciato riu undu ucio ndamunengerire boarding pass yakwa riu niguo nire kiria terminal ria batie guthie ri ni kuraihu riu ninge biu nyuma njoe kamugithi kau na njoe kangi oi mwana wene koguo ngikora ni ndatigwo ni ndege Girls finest ri mathaa mau ndate mugithi-ini ri ndege ni githire maheni ni thire riu arafu riu ndakirarire hau airport ngameire bagi ona mundu ahetuka kwende murie wewe ni ujui utie mundu rakomenya alafu mundu athungu matire shughuli nawe ona ukomere bagi ona maoka mahetukite ni reke ngure ruo ruria ndoneire New York riu ni kuhurira ngetherwo gatege kangi ni riu ni kuhurira mutumia ucio wanjitite na alafu ndina Kenya shillings na marahuthira ndora koguo manjira atiriri mbia tiaritwo riu maranjira okorwo ni urenda guthii na ndege yo engi wongerere mbeca ciganona ugagithie muko karuta ngiri tutirahuthira Kenya shillings ndakuite gakandi ka bengi ndire gakandi kinya ka bengi kai ndari kindu ndakua ndutite ngai kinya ndege akire kurirwo ndihirwo hindu akire ndainite rwimbo rwa muoroto nini uyu uguo ndaumana na gicagi ningi riu uria yani nduthukite uthio ndungimenya riu ningi gukinya ni uria ukire kunjita kueka ati ndagithiururuka akinjetha tondu njirite ngairaci na riu uyu tiwe ciruri uyu eni uyu tiwe ciruri aronete haria habu ainite na haria hagiginyania sati ucio riu agetitia agithiururuka na twatira tugithiururuka na nwe thimu riu ni cithia cika disconnect uguo riu anjirite riu we wakinya waheo entry ri urugame riu hau hagweterera ni ngukuona riu ni ndamumenyire na mbica kimura I'm so Kai, what happened? What happened to your face? Kimura, I was excited. I was so excited. I used chemicals. Oh my goodness. Mwajiro ndongethie gwicororia githemba kiu. Ma ni ndatwikire traumatized fiyo. Tondu menya cwire yothe ukuheo. Yothe ndaheagwo. Mundu wothe kwa mbere gukuona ni kurigwa mbona akaiviria na kakwa TV. Oh my god. Arafu ru maroro mothio makome maru matihithikaga. Maihurite riu kubuthio. Na riu ndiakio kwa ka makeup. Riu haria horu fiyo. Ni show ya mbere ngihakwa makeup. Ngihana mukunga mbura. Nona ndathigina. Ndathigina makeup ikiuma mwena umwe. Ikiuma mwena uyo. Ngai. Egatigana mwena uyo. Mbica icio ciothe nĩ tũracienda iyo nĩ thabarĩ yakwa ya gũthiĩ rĩa mbere US. Oh my god. Yes. Rĩu ũkiuma US nĩ wagĩrirwo na matatũ. Rĩu ngiuma US ningĩ rĩu njetereirwo mũndũ wothe arenda family ngima ĩrenda nĩkĩ wa marehera. Nĩkĩ warehe ndũramenya yani rĩ kũraya na mũciĩ. Kũraya na mũciĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio twambe tũikĩrie oro hanini o tũrĩa ngũkwĩrĩte show ĩno ĩsponsetwo kana yumagarĩtio nĩ Ewama Properties na nitũgũkorwo tũkĩmũhe namba ciao cia thimũ na ongerera screen-inĩ yaku hau mwena nĩũrona poster ya Ewama Properties tũgũcokereria thutha ndagĩka itarĩ nyingĩ.